ni ceceni ya Inooro TV. Na uhege tomi Giago kenereruka Gai murathimi Urathima gorio kwenda Gai murathimi Athimo ege Athima kega athimai Itwara ni twende tere boru muno rwa mundu witwa pastor ona gwakwa ni njigua rukiinwo yes God is good pastor Ruth wa moyo agaithike muno haria hothe ari rwimbo rwaku ni rwendetwo ni twana nginya twa gikuyu Athimira ya moko wakwa Others who God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Ugigathie gwakira gwa timine kuria nasho. Nasho Kiambu County. Ndi ya kwa mheshimiwa wa Matangis. Ukera kira gwa timi Ngai ni mwega. Na kiagacokia mena mushedo governor maige hindi ciothe. Na hindi ciothe. Ngai ni mwega. Ugigathi kuria gicua-ini. Kunu gukora andu aingi. Gukora mundu witagwo Fabian akora haria Mambrui ugithie Malindi. Ndagitari Kimani wa Thambo ku gicua-ini. Na ni uri nyonire na ndagitari ici. Ndagitari ni mukumenyana wa Icoya. Wa Badea. Va sona ucio nguriganagirwo. Mario ku gicua-ini Mongai wa Dafa. Yes. Ukamera Mungu ni mwema. Watajibu vizuri kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Niki gituhigicagwo ni ara na ero. Kaiga kira. Haya, ugicoka uthii kuria miharati. Acio nio tukwanjetie nao. Ukomera aciro wa miharati. God is good. Maige all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Wow. Ni rucini rwega twaheo ni Ngai. Oguo tuhu tuhu. Gutari ihaki tumuhete. Niguo. Gutari undu uriku kana uriku aturite twambe tumwikira nigetha atwarahure. Correct. Atwarahura unconditional. Na mbura no irathi na mbere na kuringani. Burari ikoragwo moko-ini ma Ngai. Riũa rikoragwo moko-ini ma Ngai. Rĩrĩa andũ atire andũ Ngai athiaga gũthondeka mbura. Akoragwo nayo moko-ini make. Ona irathimo citũ ti gũthia athiaga gũcaria. Ngai athiaga gũcarĩria wĩra, athiaga gũcarĩria kĩu ũrenda. Akoragwo nakĩo. Kĩrĩa ũrendwo no gwete. Ũtiganu waku nakĩo no time. Na gũtinda ũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrĩ, kĩrĩa ũtarĩ nĩ gĩgũka. Tukamũcokeria ngatho rũcinĩ nĩ gũtwarahũra. Yes. Na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ nĩ ũkũigua nĩ tũgũthiĩ kaunti ya Laikipia. Tũkorwo na mheshimiwa Senator John Kenywa. Nĩ ndamuona. Nĩ ũkatwaria mabũrũri na ma kaunti yake. Na nitha rĩa thegire tũkorwo na Francis Koina. Francis Koina niwe deputy majority wa kaunti ya Kiambu. Na nowe MCA wa Kiambu Township. Tũkorwo maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtongoria wa andũ ethĩ na maũndũ marĩa ma MCA maragerera. Nĩguo. Asante. Haya, ngathĩti cierĩ ciratũririkania ndeto cia maandamano ma mũthenya wa Jumatatũ ũrĩa gwagĩthire andũ magĩtara hathara iria magĩthire tondũ maandamano macio na watongoria magĩthiĩ na mbere na kwĩrũma kĩnina kuga nĩ megũthiĩ na mbere na maandamano. Rĩu Azimio rauga ĩrĩkaga maandamano thikũ igĩrĩ gwa kiumia, mũthenya wa Jumatatũ na mũthenya wa Kana. Niguo Daily Nation iratwira na atongoria mwahwa President William Ruto na marerauga Raila anyitwo ni undu wa maandamano maya na hathara ĩrĩa yekĩkire. Macoke makera mundu ũrĩa neaga ciama ciothe ti mbeca atirĩrĩ, mbeca cia ODM mutikamane mutune tondũ wabici itũ ya kũrĩa Gĩthumo rĩ nĩ marathũkangirie. Twambe tuthondeke wabici itũ tucoke andũ arĩa marathire hathara rĩ marĩhwo. Nĩ tondũ kwa andũ marathire hathara mũthenya wa Jumatatũ. Ndeto icio ingĩ nĩ cia mũhiki ũtwarithagia ngari cia safari rally. Ũyũ wekirwo Daily Nation etagwo Maxine Wahome. Maxine Wahome mũthenya wa ira nĩ arakinyocoketi igoti-inĩ nigetha rikana aracokia thitango cia gũkua kwa mũratawe marĩ ndogo ya kĩwendo ũgwĩtwo Asade. Na ira aracoketie kwarĩrĩria kana gũcirĩrwo kana kũrekererio na bodi ya gĩciragĩrĩa rĩ nja. Araugire ni ona ndururu ndire
tondu mundu gwitwa acandire niguo ni twakire wendo nake no ni atwiria huraga anumaga ndari kihiko-ini gitari na umundu ndari wendo-ini moru wa kunyarirwo ona mbeca iria ndathukumaga ndatwarithia safari rariri nda sponsor ri mbeca icio ciothe cioyagwo ni acandi na muru wa nyina ngatigo itari onaki jaji nie ndire kindu ingiruta guku igoti-ini tondu arauga she was in an abusive violent and dehumanizing love affair. Ndirari kihiko-ini kiuru kena gitagiko na minyamariko na ndirahuragwo na ngarumio ta ndarama. Assad and his brother used to take Harare sponsorship funds, and as a result, she has nothing in her pockets and little in her accounts to pay for bail. Kudagataginya kuri habe. Okay. Tondu gatururu gothe tubeca ciothe arathukumaga ciakuagwo ni mutigaire na muru wa nyina muiki ucio ni we murona hau muiretu muthaka ogwitwo Maxine Wahome. Haya hau rugongo ngathĩti-inĩ yo nĩtũrerwo kũrĩa kaunti-inĩ ya kaunti cia Kajiado Nairobi na Mombasa nĩ kwarimũ mendete gũtũmwo wĩra mekwenda muno kũheo transfer mundu oke Nairobi kana Mombasa kana Kajiado. The Standard nĩ ũratwĩra rĩu bara ĩrĩa rĩu ĩrarũo nĩ ateti ĩrarũĩrwo Hurumbarũ na Thaburia rĩu nĩ bara ya mũthĩni. President William Ruto ndakire maundu maria eraneire nigetha kigie na kunyitwo mbaru ni andu ma kuruira muthini kana mundu uria withi riu uhoro ucio tiguo riu naguo kioetwo ni Raila president riu etagucenjania iratu kana igoti uria humbete riri urauga ni guteithia andu aya riu kimateithie na ndire kumateithia riu ni mundu gwitwo Raila riu nikio turerwo miena yothe aya mena Hurumbarũ aya mena Thaburia riu mundu uria riu rahuranirwo riu ni uri wetagwo Mama Boga ni uri wetagwo Hasora ararwirwo miena yeri nikio ronire cia turumithania hia ndeto icio ingi njoroge wa githĩnji-inĩ ndeto ciĩgiĩ rĩrĩ umuthi ni muthenya wa maĩ thĩ yothe umuthi ni muthenya wa kurora maĩ na tiga ona kuranjiri kura kurari kunyitanu muno na nitungirarigwo ni maĩ mariko mangirarĩrĩrio especially guku Kenya tondu maĩ ni marahũite piu njũĩ ni ciahũire itegero cia maĩ ni ciathũkire ni twaci cianangire ti ati ni maĩ ati maĩ ma meingatire oguo maingatirwo ni mundu kuria mundu twikite ĩni tondu he mabũrũri mangĩ ũthia ũgakora gũtũraga gũtirĩ riũa gũtirĩ mbura no gũtiagaga maĩ ta rwa bũrũri ta wa Switzerland Norway kumenyerera mabũrũri macio na atumĩte twa Cyprus yani nginya tauni ũraonaga tauni gatheru kena mĩtĩ karũĩ karĩa taru he karũĩ kagereire tauni ya rĩrĩ ya haria Karumandi tiga Karumandi ihetagwo atia Kianyaga tauni ni kuri rũĩ rũgereire hau rwĩtwo Mũcagara nona tauni rũgeragĩra rũĩ korwo ni mabũrũri ma nanja kana rũĩ rũrũ rwa Nairobi nginya maĩ magũthiaga Kamau na Gĩkombe ũgatahia tajira rwa Nairobi no ũgerie ndũngĩkate arafu nokora tikene rĩ thambio arafu nĩ kwendwo nĩ tũkwenda rĩrĩ tũheo definition ya tauni ni kukungitwo tauni tuthomere mohoro kau ni kega Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ mĩhang'o ya o mũthenya nĩ ĩracokereirie mũciĩ mũnene wa Nairobi thutha wa gũtharario mũthenya wa iyo nĩ mĩrũrũngano ya atongoria na arũmĩrĩri a Azimio onje rĩu magĩtarĩria hathara ĩrĩa mĩrũrũngano ĩyo ĩmatũngĩtie Sako ĩmwe itinahota gũthũkũma makĩria ma ciringi mirioni 4 ngari ciao irahũrwo na mahiga na ene biacara matinathũkũma ona andũ arĩa mandĩkĩte matinona mũcara ruonjoria maroria kũgĩa na thayũ na ũiguano nĩguo kũgirĩrĩria hathara ta ĩno Harũni Njoroge wa Maina mwandĩki wa mohoro ari na horo cio makiria Muciĩ wa Nairobi nĩguo ũnyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 27 harĩ igana kĩa wonjoria wa bũrũri na kũrĩ na aikari milioni 4,300 kũringana na riboti ya rũhonge rwa ndari gũkoragwo na andũ milioni 8 marĩ mĩhang'o-inĩ gĩcuka na kuona ũtonga wa o mũthenya wa bũrũri ũngĩgayanio o mũndũ angĩheo ciringi 417 andũ milioni 8 arĩa matanaruta wĩra gĩcuka marateire ciringi bilioni 3 na milioni 300 Jumatatu. Biashara jana ilikuwa mbaya zaidi juu hakuna kazi, kila saa ni makimbizano, moshi nini. Nikio hathara ya mũrũrũngano wa Jumatatu iraiguĩka na njĩra nene mũciĩ ũyũ
kuona gutinarutika wira hathara iria iratungirio thirikari ene nyumba cia Nairobi ene biashara na nyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui. Maandamano ya jana ilileta hasara kubwa, hatukuweza kufanya kazi, hatukuweza kupata pesa yenyewe tunapata. Barabara ya Haile Selassie niyo iratungirio marũrũ makiria kuria rũgiri rwa cuma ruria rũthiũrũrũkagĩria barabara ĩyo rũrakonyirwo na nyũmba ĩno ĩrĩa ĩrĩ magomano-inĩ ma barabara ya Haile Selassie na Tom Mboya irahũrangwo na mahiga icicio iraitĩka. Nikahofia kukuja town, so sikufungua biashara yangu, kwa hivyo si kupata mshahara yangu ya jana. Nairobi gukoragwo na sako makiria 420 cia ngari cia ukui wa muingi, na watho wa kuba sako ni ati no nginya o sako ikorwo na ngari itanyihiire 10 na ngari icio onacio itinaruta wira. Ngari ithatu ni ciroragirwo icio tungirathũkũmĩra ta mbeca cia milioni 2 na ngiri 700. No rũbehe ciothe nĩ tũraciagire nĩ ũndũ ũrĩa kũraikarire ira. Ithuĩ andũ arĩa twandĩkĩte directly na indirectly arĩa makoragwo makĩrĩra ene ithuĩ matereva, route marshals na conductors makoragwo me makĩria ma 1,000 ambapo ira gutire mundu urakionire kindu ona income. Atwarithia a ngari makiria 300 iria ikuaga andu 7 kumaruta Nairobi guthie Kisumu, o umwe wao athukumaga 10,000 o tirifo na mathiaga o mundu tirifo 2 o muthenya, na onao matina thukuma. No taira ri taira ni ndirabati gucoka Githumo no ndigiracokire, no na riu ni hathara turathire tondu no mwene ngari ndanona kindu, ni mwenyewe ndinona kindu. Nairobi niyo ikuite biashara milioni 1.2 iria ni gicunjĩ kia 17 harĩ igana kia biashara nini milioni 7.4 iria ikoragwo gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na riboti ya thĩ, na ene biashara marĩ na aruti wĩra na onao matinahingũra, na ũguo matungĩte o hathara ya mabilioni ma mbeca. Ndĩ mũhũri wa biashara ira tũrathire hathara na twathire hathara reke ndikagwete figures no autaira tutinaruta wira na twandikite andu na no mwaka turi mariha agana hau hena thina. Na kuona mutongoria wa Azimio Raila Odinga akinyiririe ati mirurungano ta ino iri hanikaga o mwambiriro wa kiumia, riu onjoria maugite matigukorwo na wiki o tiga gucokia mirango na methe undu ungi wa gwika, ni amu riera ria kuhura biashara mucii munene wa Nairobi niri kumarema. Maikare thi marie na agiko kiria ki metha-ini ni garama ya muturire ri. Let that be the main topic. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ wega mũno Harun Njoroge wa Maina. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja handite murugamo mweru wa mirurungano ya gutetia thirikari iria riu maugite ati iri tabanagio muthenya wa Jumatatu na wa Kana o kiumia nginyagia riria mateta mao magathikiririo. Odinga ni akomithitie maabitha borithi akiuga ati ni marahũthĩrire hinya mukiru magikia ngono andu 238 na mundu umwe gukwira mirurungano-ini ino mwena wa Githumo. Wanjiko wa Kimani Marikto wa mohoro ari na uhoro cio makiria. Boto ya atongoria ngwatanĩro ya Azimio ĩrĩa ĩratongoragia mĩrũrũngano ya kũmenereria thirikari yugĩte matanya mao nĩ marakinyanĩire na maroria arũmĩrĩri ao makinyire o hau. Tunataka kutoa shukrani kwa Wakenya wote kutikia wito wetu jana na kujitokeza kwa wengi kote katika nchi yetu na kufanya maandamano ya kiamani bila tulioitishia. Mũgarũ na ũrĩa mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga aroigĩte mĩrũrũngano ĩrĩ tabanagio mũthenya wa Jumatatu, rĩu oigĩte ĩrĩ tabanagio o maita merĩ harĩ kiumia. Kuanzia wiki ijayo tutakuwa na mgomo na maandamano siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Vita yanaendelea, aluta continua. Msukumo huu sio wa viongozi peke yao bali wa Kenya. We are entitled to march to any government premises. Government means our premises for which we fund with our taxes to present our petitions. Even State House is not exempted. Peacefully marching there
and any self-respecting elected regime would not fear citizens. Azimio irenda maundu mugwanja maria ni hamwe na thogora wa muturire guikuruka na kuhingurwo kwa mitambo ya ABC. Makiuga matigwetikira President William Ruto athane na kiria marugano wathani wa githuri. Yale madai yetu yote bado yamo. Tumesema gharama ya maisha mpaka irudi chini. Bei ya chakula mpaka irudi chini. Bei ya mafuta na bei ya stima kata karo ya shule mpaka irudi chini. Pili, tumesema tumekataa Bwana Ruto na wenzake kuunda tume ya uchaguzi peke yao bila kushauriana na washikadau wengine kama amwe na uguo ni mashakaite gikukia muruto umwe uri urakwiriire mururungano-ini wa Kisumu makiuga maobitha a borithi ni marahuthirire hinya mukiruku ona thengia wa mirurungano yo gukorwo ya thayo. Many of the demonstrators got hurt and at least 2 innocent Kenyans were killed in cold blood by the police. We pass our sincere condolences to the families that lost loved ones to the police brutality. We will stand with those families in all ways, including pursuing justice on behalf of their loved ones. We have been very clear and very careful on the matter of responsibilities. This is why we stress peaceful demonstrations. The goons are owned and hired by the government through their party UDA. The moment you see people saying, because the other side has given a notice for demonstration, we have a counter demonstration. That's euphemism that we will meet you with goons. Do matanyiheire magana meri ni maraikirio ngono mari mirurungano-ini yo. Azimio ikiuga ni thitangite aria maracukirwo kuhuthira hinya mukiruku. Ngwataniro ya Azimio thiite na mbere na kwirwo makeni ati no meguthi na mbere na mirurungano yao nginyagia mendekithia mugwanja maria marenda kuma kuri thirikari mahigio rumakiranira ikerekaria ria mirurungano ino iria maritabanagia muthenya wa Jumatatu na muthenya wa Kana. Ngiribotera Inooro TV kuma muciĩ munene wa Nairobi njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Nĩ wega mũno Wanjikũ wa Kimani. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja nĩ mokanĩrĩire igũrũ rĩa mĩrũrũngano kana mũrũrũngano ũrĩa ũratabanĩtio mũthenya wa Jumatatu o mwena ũkĩhanda na woni waguo. Atongoria mwaho wa Kenya Kwanza maugĩte mũrũrũngano ũyũ ũrarĩ mũgarũ na watho rĩrĩ nao a Azimio mareganĩte na ndeto ĩno makiuga atĩ maratabanĩire mũrũrũngano wa thayũ rungu rwa gatiba. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Atongoria a mĩabo ĩrĩ yoteti Kenya Kwanza na Azimio la Umoja mokanĩrĩire igũrũ rĩgiĩ maumĩrĩra ma mũrũrũngano wa Jumatatu wa gũtetia thirikari. Kenya Kwanza ĩkiuga ũtirarĩ wa thayũ ta ũrĩa werĩkanĩte ũgakorwo rĩrĩ Azimio ĩbinyĩrĩirie kũrarĩ na thayũ na atĩ maraũtabanirie kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya watho. It is evident that Mr. Odinga's peaceful demonstration, in quotes, were neither peaceful nor were they demonstrations. Instead, they degenerated into looting sprees, orgies or mindless destruction. It is the police that can decide whether the demonstrations will be violent or will be peaceful. It's not the people of Kenya. That we confirmed yesterday. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja mateteire mũtongoria wao Raila Odinga makiuga gũtirĩ bĩndĩ angĩtĩkĩra kuna watho akĩmenyaga thogora wa kũrũĩrĩra rĩrĩ nao ambunge mwabo-inĩ wa Kenya Kwanza mugĩte mũrigo wa indo iria irathũkangirio wagĩrĩirwo gũkuithio Odinga na timu yake. Nisikia wenzangu wabunge hapo wakisema ati Raila is above the law. How can he be above the law and the constitution that himself fought for? The constitution that we are enjoying today in Kenya was brought by Raila Odinga. Uguo makiria ma kunyita anake ara mararihitwo mathima gaikia mahiga ona atongoria acio matongoretio ni ule munene wao muno wetagwo Raila Odinga tondu aikorwo watho uria uhuthagirwo wa andu othe a Kenya
noguo uhuthagirwo ni Raila Odinga nake no nginya anyitwo ni wathoro ucio. Ibinda-inĩ rĩrĩ ambunge ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ mamenereirie atongoria arĩa marabeanaga mwerekera wĩgiĩ mũrũrũngano, makiuga o matirarĩ mũbari-inĩ wa mbere gũtongoria, rĩrĩ nao aruna ao mareganĩte na ndeto ĩno, makiuga Odinga na mbũtũ yake nĩyo ĩratongoretie, ona mũrũrũngano ũngĩ o ta ũyũ wetano matũra-inĩ no makoumĩra gũtongoria mũingĩ kũrũrũngana. Watoto wa Martha Karua hakuna ambaye ako primary. Watoto wetu hawakuenda shule jana. Wamarwa sijasikia akienda school day, prize giving day. Sijui kama ako na mtoto ama ana. Karonzo hakuna mtoto wake ako primary. Hawa watu ni kusukuma tu wakichochea. Wamesema ya kwamba sehemu nyingine kufanya maandamano. Vinara walikuwa wamesema the mother rally ni Nairobi, to concentrate Nairobi. Na leo vinara wakisema tufanye kwa counties, tufanye kwa constituency, tufanye kwa wards. You will see those rallies in the counties, in the constituencies and in the wards. Gutire miario eguthie na mbere egie uria mundu angeheo thirikari mundu wagoire githurano. Gutire miario egukorwo eriho ya mundu ekirirwo mbeca account ya bengi yake ati niguo atige maandamano. All we are asking for are three things. Number 1, open the server. Number 2, lower the cost of living. Number 3, make sure that you suspend this IEBC. Njukaniriro ya miabo ino yonekete mwabo umwe ukimenereria rubonge rwa borithi, riri nari mwabo ungi uratugiria cieko cia maobitha ma borithi bindi ya mururungano. Kwiro mururungano ni ukathii na mbere Jumatatu ri ti mururungano ni kwiro wei uthukangia indo cia muingi no ukathii na mbere Jumatatu na kwoguo ri thirikari na borithi magiririo ni kumenya ati mururungano urokwo ni wei urokwo. We want to make it very clear that yesterday's maandamano was peaceful in its planning and execution until police interfered. Niĩ no njũrie nginya the international community mĩngĩrĩrio ũhoro ũyũ na marore history, tondũ history nĩ informaga the future. Mone mũndũ ũyũ gũtirĩ vĩndĩ acindaga kĩthurano, no gũtirĩ vĩndĩ atũgaga nĩyo kĩthurano. Ruto, you have a singular duty and responsibility and interest to protect Raila Odinga. Maya mokete rĩrĩ atongoria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja mugite gĩkĩ kĩrarĩ o kĩambĩrĩria amu no mekũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano kũngĩtuĩka thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kũthiĩ na mbere na kũmebũgũrĩra. Thirikari ya Kenya Kwanza nayo ĩkĩbĩta yugĩte gũtirĩ bĩndĩ mekũgĩa na gĩikaro kwaranĩria. Merakiwa sawa Mike. Nĩ mbarĩrie koretwo ĩkĩthiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka atongoria a mĩabo ya ũteti gũkũ magĩkanĩria ciara, na rĩu kĩrĩa gĩetereirwo nĩ kuona kana nĩguo gũkorwo na wĩiguano gatagatĩ ka mĩabo ĩno nĩguo kwethera maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri Kĩbonia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ gwenda tambatu ikire tugicokeria nĩ gũkũmenyithia atĩ mũnene wa borithi Japhet Koome nake nĩ autĩte ndũmĩrĩri yake akiuga atĩ mũrũrũngano ũcio ũratabanĩtio kũrĩa mwena wa Nairobi mũthenya wa Jumatatu naguo nĩ ũragararĩte watho. Icio tũgũkũmenyithia tucokeria reke tambatu ikirie. Top Care Lands Kenya. Muriega ni Peter Gichuki, chairman Top Care Lands. Woka gũkũ Top Care tukunyitaga ugeni wega na tugagũthomithia mĩtaratara yothe ĩrĩa ũbatarĩte kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Twarĩkia gũgũthomithia tũgũtwaraga mĩgũnda-inĩ itũ ĩrĩa tũkũirigĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra gate na barabara cia thĩinĩ tũgatema wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595 na Joska nĩ 395,000 only. Wabuka na ngirigana rĩmwe ũgetekeria gwaka hau icio ingĩ tũrĩkanĩre. Ici nĩcio taitũ cia mĩgũnda ĩno yerĩ. Tũcerera Rũirũ kana ũtũhorere thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Monaga wathe wakwa aingĩ mĩgũrĩ nĩ kũrogwo ndogetwo ndathecagirwo spine ngĩparalyze magũrũ ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana ithathatũ na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra
matarutaga hawira de muthigari rutaga na anti stock theft unit manjitaga kionje ni mundu wambite guthi operation 30 iboje wakwa ni wa guoko na kuguru muthuri wakwa ni maguru meri wigutema ibo we mundu mugima ni amenyete kuona mundu ana atari guciarwa ciarwo ringi nditaga kihoti gukorwo wina wathe ucio tiguo mwico wa mutu tutingithie kuhoya hoya tondu hakiri twina cio ni thia handu geto MS kana queen wathe ti kwiremwo o muthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Nipiganie vita Bwana, uniongoze kwenye hii safari. Nipiganie dhidi ya watesi wangu, niandalie meza mbele yao, nile na ninyo wakitazama, uwatawanishe kama ulivyoahidi. Vita hii sio yangu, na ninajua utanipigania, maana nguvu zote ni zako Bwana. Dial *860*291# to get Nipiganie. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Munene wa borithi Japeth Koome nĩ augĩte atĩ mũrũngano ũrĩa ũratabanirio mũthenya wa Jumatatũ nĩ atongoria na arũmĩrĩri Azimio ũrarĩ mũgarũ na watho na ndũnathingata thayũ ta ũrĩa kũragĩrĩire. Kũringana na Koome, hĩndĩ ya mũrũrũngano ũcio maabithaa a borithi 31 nĩ maraguraririo nĩ arũrũngani arĩa marethaĩte na mahiga. Ngari 10 cia borithi irathũkangio kũrĩa nao andũ 238 maraikio ngono. Ihinda-inĩ rĩu nake mũrutwo ũmwe wa University ya Maseno kaunti-inĩ ya Kisumu nĩ arakuire thutha wa kũrathwo ngingo thutha wa arutwo a thukuru ũcio gũtharĩkĩra ceceni ya borithi ya Maseno. Na hone tugutiria mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri mohoro mangeno na ciehanda thaa 3 cia rucini. Thaa ici nĩ thinacara ndagĩka 28 ĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrahingũrĩra session ĩno kana TV yaku ũrerorera Inooro Rũciinĩ. Hi Njoroge Mr. Githinji twina ajira. Hi Mr. Njoroge Githinji gũkũ twĩkuo guothe TV ya Inooro. Ũyũ nĩ Meja Samuel wa Ng'ombe arĩ kũrĩa Gatumbĩro Tetũ Nyĩrĩ. Na Gatumbĩro Tetũ Nyĩrĩ ũngeithire mheshimiwa wanyu na mũndũ gwĩtwo wa Ndeto na ũngeithirie mũndũ gwĩtwo wa Tanelop Gathi Alex kumwena ũcio wa Tetũ ni kundu ngumenya muno. Mirara Simon mwarimu wa kuria Gathaithi Primary rĩu retwo Gathaithi Primary and Junior High. Wewe ajira kugeithiria arutwo na aciari othe na arutani othe kũu mwena ũcio wa Gathaithi no kaiga mũcemanie kĩrathi. Ni mwarimu Mirara Simon. Haya, Reverend Njoroge Gwanda rugeithĩka muno ĩkũrĩa People's Church kũrĩa Kagio na mũndũ ũngĩ aranjĩra etagwo mwarimu Weston geithĩka muno nĩ wageithio nĩ wandũra ndageithĩka mũndũ gĩtwo Jeanette geithĩka muno nĩ ũranjũria ũrĩa nĩ hakĩũria ũroria rĩu tũkũrora nako agĩkorwo nginya tũtirĩ tũramba gũcokia kĩndũ mũhuko nĩ ũndũ wa COVID. Ningĩ nĩ kwanjia kũgĩa maũndũ ma maandamano no kũrĩa tũkũrora Kamau njĩra mweri ũrĩ nja nĩ wĩroragĩrwo. Haya, mũndũ gwĩtwo Njoka wa Gĩthũngũri Davis geithĩka muno my friend ũranjia gũgeithĩria aruti wĩra Elite Barber Shop harĩa Kiambu matongoretio nĩ Bazoo. Na harĩa Cats Kinyozi ukanjira hena mũndũ wĩtagwo Ngũgĩ na ndũkariganwo nĩ Stefano ũrĩa wa Ngogoyo Butchery harĩa handũ he gwĩtwo Ikino geithĩka muno mũndũ gwĩtwo Njoka na wanyonera Robert Maina chairman salimia yeye sana no mwĩre pole fafao nĩ ekũigua wega. Haya, mũndũ gwĩtwo arajira atia Hosana waku tuzigeithĩka muno MCA wa kũrĩa Konyo Kameri wa St Mary's geithĩka muno Milka Muthigatio na kumwena ũcio wa Rware geithĩka. Mũndũ gwĩtwo Masha murataka muno harĩa handũ etagwo Amazing harĩa Kombo Munyĩrĩ geithĩka muno Masha. Thomas wa Grato muno ndukageithĩkire hau na mũndũ ũkũnyonera mathenge wa Kabiru wa salimia yeye sana rafiki yangu sana huyo. Yes kama yes Njoroge ni ndakena niguo na ndona message nyingĩ muno no nĩ watũma theke watheka onea sorry yes ndinatheka onea ndageria kwĩhingĩrĩria mĩtheko. Yes kĩharo nĩ gĩaku geithia andũ maigana na tũke tũthiĩ ngarĩti wageithia andũ 300 nĩ makinya 3. Aya anyway magithĩkio the Rũciinĩ. Ngwenda kwanjia na ngeithi cia thaa ici cia mũndũ ũgũtwĩra Kamau wĩ mwega Rũciinĩ. Geithiria my kid Evelyn wa Irimo agithie cukuru. Uyu ni Humphrey Mwangi niwe Baba Marion kuma kũrĩa Keno. Geithĩka Rũciinĩ Baba Humphrey Baba Marion na mwana witũ gwĩtwo Evelyn wa Irimo maitũ wake na mũtindi wega. Humphrey Mwangi ni contractor.
Humphrey Mwangi akwe contractor no na andũ arĩa moyaga mwako ũguo agagwakĩra mwako ũkarĩka wega akorwo nĩ nyũmba akameoya we no cabi agakũnengera arutaga wĩra ũcio nginya wa gwaka bara nĩ mũndũ ũrutaga na nĩ mũndũ ũrĩ ũigĩrĩrĩki akĩruta wĩra etagwo Humphrey Mwangi kana Baba Marion ũngĩthiĩ mena yake no harĩa Kabati hawa Muthoni mũthuri ũcio ndũngĩmwaga nĩ mũndũ wa bata mũno hĩndĩ ĩrĩa wĩnaga project Reverend Saitoti arĩ kũrĩa Laikipia arauga tũrahoya o thayũ na thengiũ mũno Reverend Saitoti tuhunjie kĩhunjio kĩega gĩa thayũ wendani na ũrũmwe tondũ ithuothe tũrĩ a Kenya na gũtirĩ mũndũ kuma Kenya ĩno atige ũrĩa ũngĩ kana tigo Njoroge ithuothe andũ milioni 50 Azimio a Kenya Kwanza a Jiputanie ithuothe tũrĩ a bũrũri wĩtagwo Kenya na gũtirĩ ũgũthiĩ cumarĩ gũikaraga kuo tũgĩkarania gũkũ Gĩtau best githe ndwamuona mũrata wakwa mũno na nĩ atũreketie mũno Gĩtau nĩ ũgwĩtwo gwetoka ũndũ Gĩtau tondũ rĩu gwathi ũguo nĩ ũgwĩtwo nĩ kamĩtĩ utarĩri ũkoretwo ku ũngĩgathiĩ Gatong'ora rĩ nĩ wona Gatong'ora nĩ rĩrĩ nĩ wona Waya bypass ona Rainbow Waya bypass ya gũthina Utawara rĩ mwena ũcio wothe rĩ rũthanju rũu ruothe ũgĩikũrũka umĩte hayo ũgĩthina Utawara ndikanũrĩgana kũu na kũu nĩ kumĩra nĩ biũ ũhoro mũnene ngari ĩraigĩrĩra kũigĩrĩra ona ndũthĩnĩkaga yoyaga kuoya bũrũri ũcio nĩ mwega rĩ kwega mũno kũndũ kũu guothe nĩkuo gwĩtagwo Gatong'ora na no nyende ona barabara cia kumĩra rĩu kũu mĩciĩ-inĩ gũka rĩu ĩno ya Ramirĩ nacio cihane o tayo tondũ kũrĩa ũkota kũnyitana kidogo ihane o teno nĩgetha andũ makahota kumĩra barabara wega magĩthiĩ mĩhang'o yao rĩu kũndũ kũu ũngĩgathiĩ kuo nĩ ũgakora mũndũ wĩtagwo Mwai wa Tours nĩwe watũgeithia rũcinĩ nĩ oyaga andũ akamatwara o kũndũ agagũbangĩra gathabarĩ wega ũgagĩthiĩ kwĩrorera hangĩ nĩ tuaga rĩmwe gũtinda handũ hamwe Njoroge Mwai wa Tours Mwai wa Tours no akuya gũtwara Amboseli agũtware Masai Mara tondũ tuaga gũgĩtinda handũ ũkona bũrũri ũkona ũndũ ũngĩ ũngĩgatũ gũtinda Kiambu Road rĩ mũna Ndegwa na Wachira rĩ Ndegwa na Wachira geithĩkai me hau Saribinda santeni tũgĩcokeria tũkũrora ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation mũndũ angĩkũgeithia rĩ mũndũ akwĩra good morning mũgeithĩke na gĩkeno nawe tindakũgeithia ũkanjĩra wĩ mwega Kamau wega kwĩ ũragia mũndũ na ngoro angeithia nĩkĩ mũndũ aiguaga ũru ũtekũgeithĩka mũndũ agĩka smile back ona ũkorwo wĩna thĩna atĩ wakora mũndũ manane rũcinĩ ũkamwĩra good morning nginya ndagĩkũrora I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know. For instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. ciahanda thinacara cia hwainĩ tukoragwo na doctor's appointment ũguo nĩ kuga gĩathĩ na ndagĩtarĩ nĩ wega kuonekana nĩ ikundi ciothe cia ndagĩtarĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkuona bata ũgathiĩ thibitarĩ netha maũndũ maya rĩ magathutũkanio tũgũikara thĩ tũthikĩrĩrie nĩ tondũ ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe ĩrĩa tũkwenda ũmũthĩ nĩ ĩrĩa twĩtaga ultrasound njĩra tugaga nĩ gacicio ka ritho kagĩaga ndogo tũkorwo tũgĩthomithio ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya meciria mĩrĩre mĩega mĩrimũ ya mahĩndĩ mĩrimũ ya ngoro ona nginya kwaria nigetha ngoro citũ cithere nigetha tugatarwo na njĩra ĩgwete macicio matithũkagia maitho macicio nĩ magũteithĩrĩria ithimi cia pressure ya igũrũ yagĩrĩirwo gũkorwo ya 120 nĩ tũcenjetie mĩrĩre tũkarĩa na njĩra njũru mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa Friday ĩno nĩ thibitarĩ hakuhĩ nawe ũrabatarwo kũhingũrĩra television yaku
wĩgwatĩra indo na bei bacĩrĩre kuma gwĩ Kopia. Gemia nyũmba yaku na Vision Plus 32-inch digital HD TV, DVB-T2 kana S2 na wall bracket itarĩ marĩhi na ciringi 11,225. Oho wenyitĩre thamos ya Addix na ciringi 430, thabuni na ciringi 150, maguta ma kasuku kilo 2 na ciringi 645, ndego kuma Kopia kilo 1 na ciringi 152, Premier Tank na ciringi 1,590. Kenera indo ici na ingĩ nyingĩ na thogora wa thĩ. Ririkana wagũra kuma Kopia, tũkũrehagĩra kũrĩ Kopia agent ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe matũra-inĩ 50,000 hatarĩ marĩhi. Kopia, maisha rahisi. Yes. Good. Joroge. Ni saa 1:23 na tatu sasa tunaingia na saa yako ya kifahari. Ya kifahari. Inaitwa chronometer. Hizo ni dha iria ciumaga Switzerland. Asa no dha nini kama. Acha Joroge tiga. Nĩ nyona thimũ iria waragia nacio haha. Mudoraria na secretary general na ma chairman. Kama uko mahoya mau mothe uhoyagira mega. Tondu ni mahoya mega pio. Na mamwe ni makinyui. Na ni makinyu. Na giko hari undu uhoyaga urendo ikike na urikika. Amen. Yes. Amen. Ni twe muoyo hekira tumite Ngai atuige muoyo. Reci mecira mu ukona mo cioneki na iroto irio ukona cio no igakinyanira. Correct. Yeah. Give time. Newe ujiraga oguo. Tuthie ngathĩti ya Nation. Riu nari korwo mathuri maiguana, atongoria maiguana. Tuhorere turute wira. Mihuko no kigia kanyamu. Joroge uragikia guoko muhuko kaigua gutire kindu. Koratio katriri. No do murorogano do kiri wa Monday. Riu he kindu gitagwo aftermath. Aftermath ni kwĩrania atiriri, nitago take stock. Kurari atia, kuhana atia, bururi weha. Muthenya wa irari. Mwena wa mung'ethaniro uraiga atiriri kana abunge mung'ethaniro maraiga atiriri mururungano rari successful andu aria mwena wa thirikari maraiga atiriri ona Raila ni anyitwo nigetha tondu ndari iguru ria watho haya anyitwo mutongoria wa Azimio Raila Odinga tondu atirifata kunyita aya nini ta ithuĩ cia Kenya maranyitirwo 238 atifata kunyita aya nyitai munene wao ũrĩa ũretanĩte rĩ ũrĩa ũratũmire Nairobi no mũthenya wa Jumatatu ihane tarĩ kĩberi rĩ ũcio anyitwo arĩwe na nĩwe Raila Odinga agĩrwo arokerwo acio nĩ ambunge a Kenya Kwanza nĩo maraugire ũguo ambunge a Azimio nao maraiga atiriri ithuĩ tutiragũagũa ona nĩtũrenda mĩrũrũngano ĩno na mũnene wao gwĩtwo Raila Odinga araiga mĩrũrũngano ĩno ĩthiĩ na mbere na rĩu nginya nĩ kuongererwo mũthenya ũngĩ rĩu ndĩrĩkoragwo tu mũthenya wa Jumatatu ĩkoragwo mũthenya wa Jumatatu na Aramithi na kwanjia kiumia gĩkĩ kĩngĩ ũngĩthiĩ page 4 maũndũ mau wona meka mũrũrũngano wa Monday rĩ mahũmũke Tuesday na Wednesday kuhonia ndũndio Thursday rĩ Thursday rĩ ningĩ mawagwe kuo Raila Odinga arauga ati mũcemanio wao urari successful kana mũrũrũngano ũcio mũthenya wa Jumatatu na igua andũ ũrĩa maratara hathara tondu tũkũrora kũrĩa andũ maratara hathara araiga kũringana nao mũrũrũngano ũcio nĩ ũrakinyanĩirie maũndũ marĩa o marendaga no taigua ati hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ rĩ there was an attempt on the lives of both Honorable Raila Odinga and Honorable Kalonzo Musyoka. Their cars were shot at but luckily they were unharmed. Ati kuringana nao nita marageragia kuragwo na ati na kurarothikio rithathi no rithathi ciraguthire ngari tina mahutia ati maregita mutigakinye hau tutigakinye hau riu ri akiaria ari kuria Jaramogi Oginga Odinga Foundation offices ri me hamwe na atongoria mathakaro wa Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Wycliffe Oparanya, Jeremiah Kioni na Edwin Sifuna ni marugiri atiriri matiragũagũa nginya hindi iri ya Cerera 4 andu aria ana mari IBC aria meigatire na angi makeigatwo ni commission ri macokio kwa IBC ani andu agutiga wira Kamau Cerera we mwenyewe etagwo ati riu ringi etagwo Cerera by the way na rĩtwa rĩu tirarikana no ndirarikana Hema Seat wa Nyang'aya na wa Nderi
mari andu ana na Cerera riu Cerera Masit Nyang'aya na Wanderi macokio IBC Cerera afatithĩtio atia ndiaririkana wega na nona ni Juliana ne Juliana gane Juliana riu macokio na nona ni agĩire ngumo bũrũri mũgima uti mũndũ to Cerera haya magacoka makoiga atiriri andu aya Azimio cira wao ri cira wa mahutio ugucirirwo kuraihu mangehutio ugutwaro international ICC international magacoka makauga thigari ni ciarutire wira mwega no imwe ni ciarutire wira mũru no thigari iria nyingĩ ri ni ciarũmĩrĩire mutaratara uria wari gwa wa kĩgatiba ni mahũthĩrire kĩgatiba na makimatia no gwa borithi no gũkĩrĩ matariaga aria marauga haha atiriri we will make them understand that the days when regimes could brutalize and butcher citizens are long gone. Thikũ cia kũhũra a Kenya kana kũrumia andũ na mĩũthĩ nĩ hĩtũke nĩ mahinda no ũngĩthi page 5 atongoria a Kenya kwanza ni ukumona haha ndamona haha na mheshimiwa umwe ni agoka haha mheshimiwa John Kenyo wa kuria Laikipia senator ndamona haha thutha ni nguona Ndindi Nyoro ni nguona Metho senator wa kuria Nyandarua ni nguona onwe wa Macukuru ono wa mubunge uyu na macicio no wa Macukuru uria ungi nake ni senator wa Matinga kuma Nyeri niguo thutha wa mheshimiwa Ndindi Nyoro ni Rahabu Mukami ni Mukami wa mashinani niwe maito wa kaunti ya Nyeri mararagiria andiki a mohoro kuko Nairobi kuria maraugire mheshimiwa Raila Odinga wa Azimio anyitwo macoka marauga atiriri mbeca ici heagwo ciama cia ũteti ODM matikaheo mbia niki tondu wabici ya UDA ni rathukangirio kuria Githumo mbeca icio neo UDA gathondeke wabici wabici ogire ndathukangirio Githumo koguo ODM ndikaneo mbeca ci neo UDA gathondeke wabici ya Githumo na riu no aigua mundu gwitwo senator wa Vihiga Godfrey Ososi arauga ati ni ararutĩirwo mũcinga mbunge ati borithi ya mbunge ni maramuoniri mũcinga pointed a gun at him haya Mishimboko nake Mishimboko na wamuona Walikoni alisema nini pale mwisho kabisa alisema you will intimidate threaten and even arrest us but we will continue standing firm taliana gethori ule aragia mtatutolea vitisho mtatutishia hata mtatushika mtatukamata lakini hatutishiki ngo we will stand firm niguarigire firm yes Mishimboko Walikoni ni hara makiari nikuga aria maraiga atiriri the demonstration was largely successful maruga ni maratoririe na njira nene our demands must be met or else we are going to go back on the street next week. Mazayo senator wa Kilifi Stewart Matsayo no wa Kilifi rugama page 8 woigwe thiri uria county cina guo Njoroge kuri andu aria manaruta mawira kuo mundu ana supply mundu ana hega contract mundu ana ruta era na county county cito itirihite ciringi bilioni 158 icio ni mbeca cia andu ikomete ma county ini kuria Nairobi kwina ciringi county umenya gwe thirikari ya county na gwe county assembly no anyita thirikari ya county ni kwa governor county assembly ni kwa speaker no ndio ciothe tura ni county no ni thirikari imwe yani ni county imwe tondu irukamiro governor niwe munene taru tukirora Nairobi ina thiri wa andu wa ciringi bilioni 100 na Nairobi thirikari ya kana county assembly ina thiri wa milioni 200 kogo no na mena 102 Akatuga cia thirikari tugatire ni bilioni 100 na ige milioni 160 haha wongerere milioni 200 itiguo ndiro na county assembly na thiri wa milioni 200 na yo county ina 100 billion kutrali horo waruta kucia assembly ogera hena county pending bills yayo hena county assembly pending bill yayo no notice aya mneo magitwandikire uru ha tondu ndia kwira atiriri kwina gwa thirikari kwina ofisi ya governor yani niyo county yothe
na kwina kuria gwa county assembly kuria speaker akoragwo tarugithi Kiambu ri ndona Kiambu haria borithi-ini ri kwina county assembly no ngithi haria posta ri hena kuria governor wa Matangi akoragwo wanyita ndirarega ndirarega uguo nikuona ndona riri hau ngathĩti twandĩkire ri vasitera tuhĩngeca hanini tondũ tarĩu wauma Gĩthumo ri wauma Gĩthumo ũgũthikũ aca nikuganio gayanĩtio itiratwarana na rĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo atĩ alphabetical order kana numbers kũringana na ũrĩa ũingĩ wa kũndũ kũhana tarĩu Marsabit na mbeca nyingĩ mũno cia county assembly ona gũkĩra Nairobi thirĩ pending bill tarĩu ngĩrora pending bill ya Kiambu ya county assembly rĩ nĩ mirioni 78 no ngĩrora ya county rĩ nĩ 4.98 billion ndungu cia wanyita itarora hau igũrũ thoma hau igũrũ ndona taru Kiambu pending bill 4.9 billion iyo ndi county haya county assembly yayo county assembly ya Kiambu ikona thiri uyu ndona county assembly na 76.8 million siha mwana ucio nge kama uko tarathoma hena column inya hena column yandikitwo county na pending bill hena column yandikitwo county assembly na pending bill ugo niguo ngukwiraga no anyita no anyita ni ngukwiraga atiriri gwa speaker na kwa governor tarungira Nairobi ri kwa county ri mbeca iria cingĩrio Sakaja ri ni 100 billion iria cingĩrio speaker wa county ya Nairobi kana undu ugithi kuria ri ukuria 200 million haya ni tuthie Murang'a Murang'a governor thiri uria agirwo kuri handu ri ni 2.7 billion speaker wa keho ndari ho haya koguo no kwa gutikiri haya ni tuthi Kajiado ungikora Olelenku ri ni ukuheo 2 billion kana enera dayo 2 billion ngathĩti ruhende ngĩgekĩra rĩrĩ na njĩra ĩngĩ no anyita rũnikira kondo ciagire utukanio ciothe hamwe utika ni county thirikari ya county na andu a wĩra tondu no ukorwo ndwenda kumenya kana ciĩ kwa speaker kana ciĩ kwa governor ndwenda kumenya atĩrĩ county rĩ headline nĩ njega no rĩ waingĩra rũgano rĩ ũkanji gũtukanĩrwo county ng'ania rĩ thirĩ wayo wothe nĩ mbia cigana no ruona atĩ thirĩ wothe wa 158 billion igana rĩmwe ciĩkũ ciĩ Nairobi 100 billion ciĩ Nairobi tuthi page 10 Nairobi nĩ nene Njoroge arimũ kũrĩa mendete gũtũmwo atĩ mwarimũ aiguaga egũthi gũthomithia kũna agakena mũno aiguĩte atwaro county fulani county ĩrĩa arimũ mendete hot favorite ya arimũ nĩ county ya Nairobi mwarimũ aiguaga aratũmwo Nairobi akauga nipeleke ni huko niko sawa niko sawa nikiwa Nairobi haya county yo kugeta Mombasa na Kajiado haya no riu igua kakoko oriri gukenete ati less preferred ni tatuthie ho ringi ndaga hinya less free kuria rimata soka tuwe wandikite most preferred nitwamenya most preferred Nairobi Bungoma Kitui Kiambu West Pokot Kajiado Mombasa most preferred ni kuga atia kuri andu mundu angenda gutumwo kana atumwo ndaiguaga uru ni Nairobi Bungoma Kitui Kiambu West Pokot Kajiado Mombasa to the page 25 haya less preferred kama nimeguthoma acha no nginya twire amwe matikuhota kwena kĩndĩ kũgũra ngathĩti Turukana na kũkũnge Mandera Wajia Lamu Marsabit kũkũnge nĩ tũrona thiĩ na mbere kama kigo inya ni ndauga Turukana ni less preferred Mandera Wajia Lamu Marsabit do mwe waruga Ege arugo ni county ya Nyandarua less preferred ati mwalimu agibwe gutumwo Nyandarua less to the page 24 tuone bicha haha ino ni gwiko close up bicha ya mutumia mu America retwo
Stormy Daniels twamiona ri nigetha tunyitithani na rugano rwa Donald Trump rwa page 25 kwa tobe tuone bice page 24 where do the storm mutumia uri thakaga thenema iriko cia waganu cia andu menjaga na to riu ri mutumia uyu mukuona cietagwo pon mutumia mukuona hari arutaga wira ucio X-rated na kuratuka gwika undu gake na wali president wa America Donald Trump America first na nĩarenda gucoka tondu athire tamu imwe nĩarenda gucoka ingi no ni kuratuika atiriri nĩahire mutumia uturendi nigetha akire horo tondu heka undu mekangite na nĩgua wira uria arutaga akimutumanira milioni 16 mbeca cia Kenya 16 million nigetha akireki tukaria na ndukauge undu riu mutumia uyu ri gweci harire mbia cia thirari nĩarenda tungi nĩarenda ingi nĩ njagu nĩ umbũrire ũhoro nĩ araumbũrire koguo nĩ mbeca arahĩrwo no megwĩkaga atĩa kũrĩ America nĩ kũrĩ maũndũ metagwo tabloids no magathĩti metagwo tabloids moka makwĩra ũrahetwo kĩ makwĩra tũgũkũhe icio double na tũkũhe mbia cia mawakiri mutumia rĩu rĩ Trump nĩakũnyitwo nĩarenda kũrokerwo akũnyitwo igua New York police tightened security ahead of a possible indictment of Donald Trump over hush money paid to a porn actress. Porn actress ni oyo. With the ex-president calling for demonstrations. Trump president wa bũrũri wa America wa teneri arenda kũgĩa na maandamano kũgĩa na demonstration nigetha ndakanyitwo na ere kuria New York maandamano andu moimire America na America riu yetereire kuona kana thirikari ya Joe Biden nikunyita America Trump first Trump would become the first former or sitting president to be charged with a crime if an indictment is filed yekoro wa mbere tuziruga president kana former president wa America anyitetwo uyo ukoro wa mbere kogo yokoro America first haya by the way America first haya tuthie page yenge mwakiona horo ucio haya page 26 page 26 nuriaga nyanya na atiri kama tamaka president wa Russia etagwo Xi Jinping arari Russia arari Moscow eni kwekerea arari Moscow eni goke itanera na Putin arari Moscow in a show of solidarity yeah na Xi Jinping aketa China na nerogereyo hinda ria guthi na mbere kumatonga maracenjirie katiba nigetha kana maracenjirie mawatho mao nigetha athi na mbere na gutungata kwa hinda rira atongoretie to ne fuata tundu twa kuure ne hotete kuruta andu milioni 500 thina-ini 500 million thina-ini muru no gwe thina mururu tangaita ne hotete kuruta andu milioni 500 thina-ini acio ni ta Kenya 10 inui bũrũri wa China ni munene muno yani ni uri andu aingi aigi muno agakwita Africa njiguaga ugere kumenya China uria maigana ri no noguo ruta turi ongerera andu angi o tawe tukamau 20 na tujeroge 20 ha turi o hau uri anga uikaraga kuri gwethe uikaraga kongerera andu 20 ona mundu kongerera we uketara 20 anga cemena andu 1000 tawe ukamenya kon China cemena na 400 na tamenya ni mariaga na makahuna na magakoma okay na uri waigua ngaragu kwao kuri China urogwa makihoya na oneke matariaga gutikirwe tariaga no jigwa makolonizirwo ni Japan na ndio makolonizirwo ni Japan ri ni mathinire muno no ithu no makihota gwiciria no nginya twicirie kama na makihota gwiciria we must think I call thirikari yo nihota kuhonia andu ao ri ithu thirikari tu ni kwenda icirire ngihonia andu milioni 50 na twendagerie Tanzania Uganda Somalia Djibouti no mabũrũri mothe ma East Africa maya momo magoko komo mokae kuyira irio na marori but we must think to the page 26 ici ne nyanya gukorekane uri nyanya nyanya ni riaga ni uhuthu ukore nyanya ino ona nderimetwo guku nyanya ici cie kuria muthurwa market andu a muthurwa market a kanyire gaithe kai riu ri ni Jumatatu matiarutire wira riu ira niguo kurakire wira ira maundu ni maracokereirie kawaida na njigua nyanya ino yukaga injiru muno imwe riu ingiaga kugurwo ni athuka taru mandikwe aingi muno mathire hathara ya nyanya ici iginya rĩa mendagia iria
nginya kä å rä cie kwarä na mathä na ndeke ngwä re må rå rå ngano korwo Kamau twamenya wä hathara rä u rä ndä må ndå mwandä kä te social media atä rä rä atä må ratawe atwaraga toguo njä ra Mwai wa Tours atwaraga ageni arabocirwo gå kanja ageni 50 ta imagine Mwai wa Tours thaa ici erä twakanja ageni 50 magĩthi Masai Mara na nona ũrĩa ndore hana macokerie mbia ũgĩthi gũcokia ndora ũkaigua nĩ yambata na 10 rumenya thũkũma yakwĩra no we can't come we cannot Ken is burning na nĩ hĩndĩ nĩ maheni ito no kapati kamwe ka Kenya kararĩ na thĩna kũngĩ twĩ sawa rĩu rĩ aya nĩ endia nyanya no akĩmona hau na nĩ nyanya nĩ irĩ buroka mũno na nyanya nona rĩrĩ gĩthandũkũ gĩkĩ na me kũrĩa mendagia na kĩrĩa na ĩno ya mĩgate ĩtagwo atĩa kireti na rĩu gĩkĩ gata kĩrĩ mũgũnda mũgima gĩkĩ kĩ mbia nyingĩ gĩkĩ kĩmwe nĩ mũgũnda mũgima 10,000 gĩkĩ gĩkuĩte kĩhatĩte kũhata na no nyanya nĩ kinyagia nginya kĩbaũ ĩmwe ĩmwe ũguo gatunda kau kamwe kũrania rĩte rĩ nyanya yake na goro piũ na ndĩrerirwo nĩ mũndũ ũkoragwo Saudi Arabia aranjirire nĩ ikorobia rĩa imatia kũu ikorobia rĩmwe itunda rĩmwe ũguo 550 mbeca cia ciringi 550 ũngĩthima na dinar yakwa nĩ ciringi 15 ciao tondũ ĩmwe nĩ ciringi 34 ikorobia rĩrakinyia kĩ ciringi 550 rĩgĩkinya kũu Saudia mbeca theri cio nĩ mũndũ gwĩtwo mbũrũ wa Saudia ũranjĩrie good haya tume hau to the back page he kambuni cikwendio cia mũingĩ na ikwendio tondũ cabinet nĩ ĩrahĩtũkirie mũthenya wa ira na bunge tio koiga kambuni ici cikwendio bunge nĩ ĩrehereirio wĩra wa kũgerera mĩtaratara yao no tene kũrageragĩrwo bunge kana maũndũ ta magũtua kambuni icio ciendio rĩ kĩragereire mũtaratara wa bunge kũratuĩka it's bureaucratic nĩguo rĩu hena kĩũria kĩrorio thirikari ĩngĩkorwo ĩtekũgerera bunge kũngĩcoka kũrehe thĩna rĩ gũtianyitana kambuni iria cikwendio mũharĩrie mbeca rĩ nĩ Chemelil Sugar South Nyanza Sugar ona ndũkamĩte South Nyanza Sugar mĩte rĩrĩ Sony nona nĩguo ĩtagwo South Nyanza nĩyo Sony Sugar Cabernet Hotel Mount Elgon Lodge and Golf Hotel na Nzoia Sugar haya kwĩna ingĩ ta Miwani Sunset Hotel Kisumu Kenya Safari Kenya Safari Lodges and Hotels Consolidated Bank Development Bank of Kenya Agrochemical and Food Company cigetwĩre hena Kwal Kenya Wine and Agencies Limited hena KMC na university ciothe cia mũingĩ cikwenderia andũ kĩũmbe na bunge ndĩkuga nĩa na bunge tiyo umenye kwĩ watho werĩtwo atĩrĩrĩ kwĩ watho wekĩrĩtwo atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ thirikari ĩngĩendia ĩtekũgerera kĩ bunge rĩu ũhoro ũcio wa bunge nĩ ũreheririo kwĩna watho ũrarehwo yani kwĩna watho marahĩtũkirie cabinet ndio ya minister ĩrahĩtũkia watho ĩraiga atĩ thirikari no yendie indo kana kambuni icio cia gwetwo hau ĩtekũgerera mũtaratara wa bunge Njoroge wa gĩthĩnji ngagĩa na ciũria nyingĩ mũno meciria-inĩ makwa no reke niĩ ndikarie reke njikare ona meciria makwa hihi no warie gwĩtwo wa Azimio kwĩrwo ndĩ wa Azimio tondũ rĩrĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ he watho wakoretwo kuo watho ũcio you know you're stating facts watho warĩ atĩrĩrĩ thirikari ndĩngĩendia kĩndũ kana ndĩngĩ privatize kana kambuni ici ituĩke tarĩ cia andũ kĩũmbe kana cigũrwo nĩ andũ kĩũmbe itekũgerera mũtaratara-inĩ wa bunge rĩu mũtaratara wa bunge nĩ ũreheririo rĩu minister wa kĩgĩna ũgwĩtwo Njũgũna wa Ndũng'ũ nĩ arahirwo wĩra wa gũthugwo kana mũtaratara hatarĩ mũmbunge wa Kanyuruha ndarĩ na gathani wa Mũcomba ũrĩa kambuni icio na mauniversity mekwendio cikũgũrwo nĩa cienderio ciagũire nĩkĩ na imwe itũraga iheagwo mbia imwe itũraga ciakagĩrĩrio na mbia very good question ũguo no imwe ndĩrona tarĩ mĩkawa imwe nĩ mĩkawa most of them nĩ mĩkawa but these are very good questions questions ini ciũria thirikari
ĩgũbocwo gũcokeria a Kenya ĩgũbocwo no ĩgũbocwo no yona ambunge magĩkĩũria atĩrĩrĩ meherio hau nĩguo ambunge magĩkĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩra tũmire executive mwĩtĩkĩre kwendia indo mũtegũtũgerera kana mũtekũgerera njĩra itũ tondũ nĩkĩo twĩ haha tondũ ithuĩ maitho mao amo Kenya ambunge arĩkũ. That's a very good question. Tambe tuikirie tugicokeria turore ngathĩti yake ya The Standard. Yes. Ina mwĩciria mũno mũno oro ũcio wa kwendio gwa kambuni cia mũingĩ ciagũire nĩkĩ wa mbere na tondũ nĩ ciahũrĩrwo ngengere rĩ ikũgũrwo nĩa. Korai Airwave Properties Limited. Twina Brothishia 50 by 100. Jos Kamala Kangundo Road. Brotishi Chiakwina Greater Eastern Bypass. Kodo Korete na Ugakuo. Fogolane Girimagana Mana. Girimagana Matano. Girimagana Matadatu. Korigana na Lea Brot Eri. Twina Mae Mabohol. Ogiteri now neighbors Nuemetere Moriganie. Zibone 0740-100-000. Oka, Thika Road, Unicity Mall, Gorofayabere. Airwave Properties Limited. Mugoda, no title. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Dial *811*271# to get adhan. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire harĩ uheani wa title deeds wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya werere dakika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni na guthogora na shilingi 120 ukabook na shilingi 35. Oho dakika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens haria tuina special offer ya shilingi 200 na kuna Nyuki Furaha Gardens dakika 20 kuma na Nyuki Town hakuina Jua Kali Shopping Center thogora ni shilingi 300. Marihima ya more than hamwe na title deed na no tusherero iro Town BD House gorofa ya 3 kana uhure thimo 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Yes. Tuko hewani Kamau. Neguo. Tuko hewani. Good. Leo dena kai. Leo nĩ hanyitanu. Tuthie ngathĩti-inĩ ya The Standard. Na ngathĩti ya The Standard iratwĩra atĩrĩrĩ. Rĩu ningĩ Hustler nĩ ararũirwo nĩ mĩena yerĩ. Wa mbere simbo ya Hustler yarĩ Hurubaru. Rĩu ningĩ naguo mwena wa Azimio nĩ wete simbo ya Hustler na thaburia. Thaburia nĩ kũruga erugaga kana gũtharũkia kĩndũ gĩa kũrĩo Hurubaru. Hurubaru nĩ ya kũruta wĩra. Nĩ ya kũruta wĩra. Mwena wa president marauga atĩrĩrĩ Azimio mena ũhinga na mũndũ kwa insincere ũhinga naguo nĩ ũhinga mena ũhinga na kĩrĩa menda nĩ kũingĩra thirikari kũgera mũrango wa thutha menda gũtonya thirikari magereire matirica-inĩ na mabarita-inĩ na mũrango wa kitchen na andũ a thirikari me thirikari marauga Azimio mũikare nja mũtikũingĩra nyũmba ĩno. President arauga atĩrĩrĩ ndarĩ na thĩna na kũgĩa na mĩario na mũndũ ũrĩa wĩna interest of the nation at heart nĩguo aigua wĩ hau na we interest ciaku interest cia bũrũri ũyũ ci ngoro-inĩ yaku mathĩna na mabataro ma Kenya me ngoro-inĩ yaku gatagatĩ president nĩ akwaria nawe no angĩkorwo ũrenda mũkarie nake nĩgetha wĩgune
kana ugunike we mundu kiumbe ndari na time ĩyo time ĩrĩa enayo nĩ ya mũndũ wĩna the interest of the nation at heart twamwe mundu othe wina meciria ma bũrũri no ti meciria make kiumbe na ti meciria makorwo ngoro-inĩ ati ngoro yaku njũrũge tũngĩmĩhingũra tũgũkora kamabu ga Kenya nũrĩa wendete bũrũri ũyũ nũrĩa ũkuĩte bũrũri ũyũ no ritũ tutigũkora brot iria ũrenda gũtaha kana kwendia kana tũkore mabu ya Kenya na kabira ciothe cia Kenya ngoro-inĩ yaku na bendera ya Kenya na bendera ya Kenya ati we ndũrĩ ũthũire ndũrĩ ũtendete gũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩguo mũndũ ũcio ũngĩ marauga nĩ atĩrĩrĩ ũhoro wa ngarama ya mũtũrĩre rĩ ti ta switch ya thitima president araiga ndũngiuga atĩ ũmũthĩ atĩ ũkire ũguge atĩrĩrĩ mũtugwa mũtu endio 50 maguta ta wendio 10 cukari nĩ ũheanwo irabatara mũbango ũrĩa ũgũkorwo no ũhote gwĩtiria na nĩ ũkuoya kahinda nĩ he maũndũ tarĩu tũrarĩra thaa ici na rĩngĩ gũthugundirwo hĩndĩ ya Moi kana mathugundirwo hĩndĩ ya Kenyatta Kamaki cirarĩra kĩ Kamaki cirarĩra maũndũ ma hĩndĩ ya Moi wa Kibaki ĩtiguo he maũndũ tũkarĩra mekero kama Uhuru he maũndũ tũkarĩra mekero kama Ruto nĩguo kurĩra ti kurĩra kurĩra ndanyita Azimio nake aroiga atĩ tondũ nake akĩrĩ ona ũndũ aroiga Azimio araiga atĩ thirikari no nginya gũithie mũthogora wa mũtũrĩre na megũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ they are going to push for lowering of cost of food fuel and electricity ina thitima ina goro thitima rĩ na ndũratarĩrio charges iria twatha other charges ũngĩgũra token cia ngiri ũraneo cia matano ũraigire atĩ message ĩyo yoka rĩ atĩ nĩ ramũnogia mũno gũthoma unaona wagũra token cia ngiri iroka matano ũkerwo nĩ other charges ni no ngwĩre itekũhenania na ona ngo ndikĩte research ya kũigana in this subject thitima itũ igoro gũkĩra mabũrũri marĩa maingĩ mwathĩ ĩno ũngĩrora ũrĩa mũndũ agũraga thitima Kenya na ũringithanie na mabũrũri marĩa mangĩ to among the most expensive energy costs no ũrĩa tũgũraga thitima Kenya believe you me mbeca icio no ũgũre nacio mũgũnda Rwanda kana Uganda nĩ goro aiko thitima mweri no kuthira ngiri kĩbaũ rĩ kaĩ ũrĩa cia mĩgũnda Uganda endagio atĩa akũgũtirĩ goro ngiri 5 kwĩna mũgũnda Uganda na ariko ona bũrũri no kaba matũhingũranĩri tũkagũra na kuu rĩu mekwanjia na nĩkĩo na Tanzania no wĩna ngiri kĩrĩ ũkĩrĩ na rĩrĩa andũ mapushwo mũno kama when you push people manjagia gũtuĩka innovative na nĩkĩo na solar nĩ yanjĩtie uptake ya solar is becoming a very serious kĩrĩa na ngwĩra Kamau he hĩndĩ gakinya Kenya Power yũkage gũkũria nĩ ũkwenda thitima tondũ nĩ weyo nĩ wacaririe solution tikwenda gũkarari my brother no reke ngwĩre Kenya Power eco remain the king of power utie mũndũ ũngĩhota Kenya Power ndakwĩra atĩrĩrĩ nona tene miaka mithiru Kamau rĩ miaka mithiru gwĩ kambuni ciendagia mahiga ma tosi gwĩ kambuni ciendagia mikwa ya no rikana ĩrĩa ya film no rikana mikwa ĩrĩa rĩrĩ naciona icio nginya nĩ ciathirire tondũ cieragwo cicenjie ũrĩa maũndũ marathiĩ Kamau reke ngwĩre ndũgeci atĩ andũ acio mathondekaga to panels twa solar metoro ndũgeci atĩ matirarora ũrĩa kũrathiĩ na mbere he hĩndĩ gakinya ũkaroraga gwĩka mathabu ma gwĩkĩra thitima na kũgũra solar kana kũgũra wind energy kana kũgũra generator energy ĩngĩ wone nĩ haritũ yeke njikare na Kenya Power yakwa ndũngĩgirĩrĩria rĩrĩ ndũngĩgirĩrĩria development na ndũngĩgirĩrĩria innovation tũtiragirĩrĩria no nĩ njĩtĩkanĩti mũno na Kenya Power reke tũrwage na obei aya angĩ atĩ sora rĩ sora tangĩhiũhia maĩ gĩkombe rĩ mũnyue cai haya Azimio nĩ arakaya atĩ mwathondeka ABC mũrĩika nĩkĩ Njoroge nĩkĩ gĩatũma mwĩke ũguo na haha Kamau rĩ ũraririkana mũtaratara wa gũthondeka kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũcoka rĩanjie gwĩtia andũ arĩa makomba commission ya ABC nĩ tũrĩa constituted no kũringana na Raila Odinga arauga atĩ president areka ũguo wika no nĩ watho wahĩtũkirio mbunge ngeyũrio watho ũkĩhĩtũkio rĩ Azimio marĩ rĩu tuorie ũguo rĩ tondũ nĩ wega kwĩra andũ ũrĩa kũrĩ fact iria mwarĩ kwa Azimio mũregane na watho ũyũ ũkĩhĩtũkio mbunge fact iria ciĩho rĩ andũ othe amĩena yothe kuma kanitha tuonire ndini tutige kuga kanitha tuge ndini tukiona Public Service Commission tukiona Parliamentary Service Commission tukiona religious bodies tukiona political parties no tondũ tene kamĩtĩ ĩrĩa ĩkaga maũndũ maya ĩrakoragwo na andũ anapolitical na andũ acio anapolitical rĩ he watho wahĩtũkirio
wahetũkĩtio ningĩ kabere gwĩtuĩka matiga ũkorwo na makoro merĩ na makoro marĩ a mũng'ethanĩro na ruling government ruling coalition. Haya ningĩ ngeyũrio ũndũ ũngĩ Raila Odinga rĩrĩ wageithia Uhuru rĩ mwage handshake rĩ kai maũndũ mangĩ ta maya matangĩkirwo hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo na good ya handshake kai handshake ĩno ĩtateithirie Raila na ni no kwĩyũrire ũrĩa ndĩ na wĩyathi wa kwĩyũria kama gũtirĩ handũ ũgĩrĩtio kwĩyũria handshake ĩno ya ndĩateithirie Raila aumire nake kwa handshake ciaragire gũcũvwo hĩndĩ ĩyo nĩkĩ kwarĩ na rĩrĩ kwarĩ na ũiguano haya hĩndĩ ĩno kũrarĩ tondũ hĩndĩ mũturai ma 240 na nĩonio kĩrĩa kĩgĩkĩrĩo nĩ deputy president maũndũ ma maragire gũkorwo kuo nĩkĩ handshake ruo nani ndaji kũmĩũria ciũria handshake ĩno ndĩateithirie Raila aumire ithĩrĩ na handshake he kĩrĩa kĩngĩ aroria Raila Odinga inclusive governance. They say the president is promoting tribalism through appointments. Maraiga ati president arandika andu kuringana na ukabira. Hagi akamweke ka wira ri president ararwa mko wao. Ugo niguo Raila Odinga areta andu akwao uka kuja. Hagi atwira. Ni andu awarahe. Tuthie riri Murang'a. Tutige kwaria Azimio riu ringi na maandamano tuthi Murang'a tambe rugame page 3 hanini rugama tuta nigetha tutithiete hadi na nyita sorry riko ino ya borithi ngari ire ratoga muno ri nire nyitagwo ni nyitwo ngari ratoga ni ire nyitagwo ngari cio ikuaga mboga kuma na uko kwa refari na kama itondo thire tuka rũcinĩ tene kwĩ ngari ngĩithiaga bara ngari nginya matawa no gacoka kona yakinyirwo yaruga bump yakinyirwo tumaguta hanini gwethe gũkagĩa ndogo ndiĩ kana nĩ ũĩ na nĩ wega kuga ngari nyingĩ iria cioyaga takataka Nairobi itirĩ reflector na itura ngari cia ndogo na itirĩ signal marori macio ngari ĩraruta ndogo ĩgakunĩka bara yani ndũngĩona mbere kurachika ngari ciritaga ndogo borithi angiona ngari yaku akinyiriria hanini tumaguta one gitogo ni ukunyitwo ngari yo ekagirwo na to ngari tu ona kanduthi kangĩruta ndogo njũru rĩu kĩrĩa tũtanerwo rĩ mawatho ma matiratwĩra atĩrĩrĩ the document does not specify what will be used to gauge the level of emissions tutikomenya ndogo ĩgũthimwo atĩa nigetha ndũngĩnyitwo rĩ ũtwarwo igoti-inĩ gũtuĩka warutire ndogo igana ũna nĩ wakĩririe gĩthimi kĩa ndogo rĩu nĩ ũbatiĩ ũthitangwo tarĩu twarie matĩrĩrĩ na twarie maĩrĩa iho rĩ mũndũ thiaga na ngari ya ndithũrũ no thiaga na ngari ya betũrũ ũgĩkinyĩrĩria tũmaguta hanini ngari ya ndithũrũ nĩyonekaga yaima ndogo gũtirĩ mũndũ ũramenya ĩgũthimwo atĩa no rĩu kũrachika code documents by road PS also proposes change in rules to ensure that road discipline and efficiency to maũndũ macio ti kwĩna maũndũ mangĩ mekũrorwo nginya ona gwaka cioro barabara no arikana tũkĩaria ũhoro ũcio tũrerwo haha atĩrĩrĩ mĩtino ĩrĩa ĩkĩkaga ikuũ iria ciumanaga na mĩtino gũkũ Kenya are 30 to 40 times higher than malaria and HIV AIDS. Kĩndũ kĩrĩa kĩangenia death per 10,000 vehicles in Kenya rĩ ni 55 no ngirora kundu ta Botswana ni 1.6 imagine wakena niki hau twibere ya Tanzania ni kũru gũtukira ni tũrugite Tanzania na Ethiopia Tanzania gũkuaga andũ 136 harĩ andũ 10,000 yani gũtie bũrũri tuko tũrugite wĩja ya Africa why compares na Tanzania na kĩrĩa yani Kenya no ri hatie bũrũri tũrugite na gwĩka wega ũtarĩ Africa ni ndikwenda kũringithanio na aya twagire kũringithanio na mabũrũri tarĩ Singapore Asian tigers South Korea Taiwan Taipei tu imagine mũkĩringithanio na Djibouti bũrũri tũrĩte na ruo Shumari ona Ethiopia gwĩtũrĩte haro tiagire kũringithanio na Ethiopia no gũkĩte wega rĩu aterera twagire gwĩthima na mabũrũri ta marĩkũ Egypt Africa ni South Africa Nigeria Ghana Morocco na Egypt then tumaja South Korea Singapore ona maria tuli alika ta Taiwan na Singapore na Malaysia mani matwiragwo mari karito ni mabũrũri mari karito page 12 ngama page 12 dikanto kugĩa time ya kwaria cia Murang'a na nĩ kwagĩrĩte mũno Murang'ai handũ haroka wega Murang'a handũ harathie wega Murang'a haroka wega mũno Murang'a kĩkandi andĩkĩte page 12 rĩ
kwĩ andũ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ no matiaũthomeire ugakorwo wĩ bundi wa mbaũ no ndwathire cukuru gũthomera wĩra ũcio very good wĩ bundi wa mahiga no gũtirĩ cukuru wathire wĩ ndereba no ndwathire driving ya ndwĩ na iratathi rĩa kuonania no ũngĩnengerwo ngari kana ũngĩnengerwo nyũmba kana kwĩrwo ĩkona wĩ na ũgĩ ũcio no ndwĩ na kĩndũ ũngĩonania ũngĩrwo haka rangi rũthingo rũrĩa ũkũhaka wega mũno no ndũrĩ iratathi rĩu haha ũndũ wangenia niĩ hakwa ta Kamau ũcio nĩ ũndũ mwega tondũ mũndũ ũgwĩtwo Kenya National Qualifications Authority nĩ nĩegũka na mũtaratara wa kwandĩkithia ũrĩa wĩna ũgĩ na ndarĩ maratathi aheo maratathi tondũ kwa mũndũ ũkĩte gũkwaga tangatha na ndathomeire wĩra ũyũ witũ okĩte mũini no aĩkorwo nĩ wĩra wa kamera ndũngĩmweheria hau nĩoĩ kuoya mbica icio rĩu angĩkwo atĩa egũthiĩ gũkũ Kenya National Qualifications Authority nĩ ĩraranĩria na Ministry ya Gĩthomo mone mũtaratara ũrĩa megũka naguo wa gũtambũra andũ maretwo recognition of prior learning nĩ ndamenyire wĩra no ndiathire cukuru tarĩu kama nĩ tuge for example mũndũ wĩna ũtangathi mũndũ ũtangathĩte mĩaka ta 20 agĩrĩire kũheo gĩkĩro kĩrĩkũ kĩa ũtangathi masters ona haya tondũ nona na gũkũ matũra-inĩ mawĩra ma mĩako moka makoyo nĩ contractor na contractor wamenye ndena experience contractor akaneo project ya $150 agoka icagi-inĩ gwetha mabundi bundi wa maĩ wa mahiga wa mbaũ wa thitima nĩguo bundi ũkaheo ngiri cithiĩte mũno 5,000 tondũ rĩ iratathi mũhĩndĩ mwene contract ũyũ ũrakithia rĩ project ya $150 ciake nĩ kĩbaũ ici gĩthate mũgayane na nĩ nyumu kũruta wĩra wothe na nginya gwaka na material tondũ ũyũ nĩ registered kambuni na maratathi athomeire thukuru ici nene ena kila kĩndũ no ndagoka site yokaga agaikara harĩa akerorera kũrĩa tiwe wakaga ena iratathi no ndoĩ kabirũ nĩoĩ ũrĩa kagĩrĩire kũigwo nĩoĩ nyũmba street ihanana nĩoĩ ithimi no angĩrwo eke ũguo mũngĩmweherera ndarĩ nginya kagota angĩhota kũringia ona ũngĩmũrwo mũhuko wa thimiti ndangĩruta thĩ na nĩ wa kilo 50 ndangĩuruta thĩ rĩu megwĩkwo atĩa andũ acio mena ũgĩ ũcio mekwandĩkithio andũ aya Kenya National Qualifications Authority nĩ kũgĩa na mũcemanio na Ministry ya Gĩthomo mone mũtaratara ũrĩa mekũhũthĩra to identify assess and certify a person's knowledge skills and competences acquired in non-formal and informal setting such as work or life experiences against prescribed standards or learning outcomes. Handu ha gũtinda ũkĩragwo atĩ njĩra ĩrĩa nene ũngĩhota kũheria tathi nĩ gĩthomo kĩa mabuku rĩ no ũkorwo ũthomeire ground ugathiĩ ground ũgathoma ugathiĩ handũ ũgaikara na bundi agakuonia kũnyita kwanja tarĩu njambata ĩrĩa twarĩ nayo haha ya rĩrĩ no rikana njambata ĩrĩa hete ya Modern Pacific Japanini yatũrire ndĩthiĩte high school na nĩ bundi mwega piũ ũrahota gwĩturĩra indo ciake ũrĩkithagio kanyamũ kanini mũno kageranio kani kahũthũ kakuoneka nĩ mane ona ngĩiguaga atĩrĩrĩ ũthiaga ũkanengerwo turera agĩkorwo wĩ ndereba nĩ tuge ũtũrĩte wĩ tani boy kana ũtũrĩte na ndereba ũkerora ũrio ta mĩpake harĩa na nĩ nditũ gũcokia thutha onaga ikangari na mĩcokia nginya gũkĩra ndereba nona mabathi ma manene metagwo kĩ travelers na kĩnakĩ forward forward travelers wonaga harĩa ikangari ra mĩtonyia ũthio haha gũkũ Nairobi stage woni harĩa ikangari atonyia bathi ĩyo ona itirarorerwo atĩ we ũngĩrwo we athiĩte thukuru ũngĩrwo mĩtonyie hau ũngĩhota Murang'a nĩ gũkũrĩte mũno ta page 3 ya rĩrĩ ya Enterprise Murang'a tene rĩ criminal gangs ruled the streets of Murang'a for years nĩ kandi wandĩkĩte tene Enterprise page 3 rũgama hau tene Murang'a streets were ruled by criminal gangs leading to the formation of flying squad kwari mikora mingi muno kwari wagani mwingi muno Murang'a but now business is brisk no rikana mikora eho tatu ya gũithĩ no rikana mikora tatu ya gũithĩ kwari wa nũgũ wa cũcũ na rasta juaga mwari wa kĩrĩa nĩguo kũndũ kũu tene kwarĩ kũru no rĩu nĩ kwagĩrĩte nona haha mũkawa ũyũ wakĩtwo haha mũkawa mũnene mũno ũretwo Sabe Grand Hotel gũkũ nĩ Kandara wandu ngĩtua gũkũ nĩ Kandara yani maũndũ ta mandũ ngĩamonire tene mũkawa ta ũyũ Kandara
na nä kå ratuä atä rä rä ngana gå kå nä kå ndå ngå menya kå rä a kwarä kå ru biå na waganu kandararä tå raria å horo wa kå ndå ta makenji nä wahona makenji nä ndahona ngari ä ngä atå rä kire kå gå rå å kana rimu nginya thä na må keå na må keå na kahainä kå u nä kandara na nguthå rå kå u gwatå mire gå thondekwo French Code ä rä a yatongoragio nä Ritho Makuyu French Code led by Timothy Kamunde kwari kå ru piå kwarä kå ndå kå ru ndå ngä arå gamire njiguaga mekaga atä rä rä tondå ona rä mwe nä ndä ndanyitwo nä mä kora ä yo na nä wega kuga na nä tene biå twä na kä rori kä a kwendia mä gate mekaga atä rä rä maigagä rä ra nona harä a kabati maigagä rä ra tå mä cumarä bara nona kanyamå ga taäri rä kena tå mä cumarä woka wakinya ngari yahu kathirä å kä rå gama å gä å ka gå cenjia kå gå rå mokaga na hiå ndereba må ndå aigagä rä rwo hiå igä rä å ũgetio mbia iria ciothe wĩ nacio na rĩngĩ gũthiĩte gũtwara mĩgate kana gũthiĩte gũtwara indo ũguo nĩguo gwĩka marĩ ũru mũno hau makũyũ mũno criminals ciarutaga wĩra between Kabati and Thika hau Kabati gũtiathiĩ kwarĩ kũndũ kũũru no rĩu ũmũthĩ thiĩ kuo gũkũrĩte gũkũra no nginya mũkawa ta ũyũ nĩ gwakwo kuo ndũngĩathire no menye tiga ũguo mĩkora ĩno yaiyaga nginya mananathĩ kwa Del Monte igacoka mĩkora ĩyo ũgĩthiĩ rũcinĩ ndwagaga andũ magĩkĩra na mainabu mene hĩndĩ ĩyo gwathũkĩte ũguo rĩ ũngĩathire gũkũ na Greek pound wona mũgũnda ũmũthĩ ũyũ nĩ millions and millions nĩ kwagĩrĩte rĩu Mũrang'a nĩ kwega rĩu mũtigetigĩre makenji-inĩ biũ mũtigetigĩre Kabati nĩ hega na nguthũrũ rĩu kũu guothe nĩ kwagĩrĩre nguthũrũ nĩ kwau nguthũrũ ti kwa Inyathio ũngĩhĩtũka hau ha Inyathio thiathia hanini ũgũthiĩ Gatumbo nĩ kwa Waithĩra na mbũrũ wa Wanja ũngĩcoka ũthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ ũringe kũndũ gwĩtagwo Mũrũka ũgũkora mũndũ mũrata witũ ũgwĩtwo mũthuri ũgwĩtwo guka wa Inooro rĩu kũu guothe Moses wa Rũkĩra rĩu tũrerwo kũu guothe rĩu kwakwo nyũmba ta ici na mĩkawa ta ĩno ma 5 star yes ndona Sabe Grand Kandara ĩrĩa ĩragwo thĩna he tata witũ umĩte kuo Kandara mũgeithie etagwo atĩa mũgeithie tondũ nĩ gwakĩagĩrire rĩu rĩ nĩ kwega rĩu gĩkandi nĩ andĩka rũgano rwega mũno kũndũ kũu nĩ kwagĩrĩre akorwo na ciringi yaku igĩrĩra matũũra-inĩ macio nĩ kwega haya ndũnjĩtĩkĩrie thiĩ Laikipia haha he mũndũ ũngĩ wakenio nĩguo wauga ĩtagwo Mbũgua kuma kũrĩa Kiambu I applaud the qualification authority for adopting Raila Odinga's idea ĩyo ya prior learning recognition yarĩ ya Raila nĩguo ũyũ gwĩtwo Mbũgua rĩ ũngĩcia nĩ Mbũgua boss nĩ wega kũririkana o mũndũ mawega marĩa twĩkĩire kaũndũ ta kau gakuga atĩrĩrĩ bundi no aheo iratathi tiri ya gũkorwo athire thukuru rĩngĩ mũhotithia ku apply wĩra comfortably tondũ angĩkorwo nĩ gwaka nĩoĩ nĩwe tũthiaga thukuru nĩgetha ke Kamau tũmenye ũrĩa tũtoĩ nĩgetha ũgĩe skill angĩkorwo wĩna skill rĩ then ndũkĩheo iratathi ũrĩhĩre kĩndũ kĩnini wĩke kĩgerio ũrĩhĩre tondũ ndũ iratathi ti ũrĩkagĩrwo harĩa rĩkaruta wĩra ndakwĩra no nacio arenda contractor ũcio ngĩmũria nĩoĩ kabirũ nĩoĩ nyũmba ĩ kabirũ nĩoĩ nyũmba ĩna level nĩoĩ nyũmba ĩna ikĩro iria ciagĩrĩire no ngĩmwĩra eke ũguo ndangĩhota no he mũndũ ndangĩhota gũtarĩria na iratathi no ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ĩkona ndenda twambatie nyũmba ya bedroom ĩmwe kana egũtarĩra nginya material kũrĩa cikuma egũtarĩra nginya bundi angĩrĩhwo nginya mbeca ciothe nĩ na we mwenyewe nĩwe arute wĩra ũcio nona we mwenyewe nĩwe ũkũruta wĩra ũcio nginya wa gwaka no ngĩmwĩra arehe iratathi wathomeire kũ ndirĩ rĩu mũndũ ũcio tũmũime mawĩra That's a very good. Eke nĩ kĩndũ kĩega mũno. Tũime mũndũ wĩra tondũ ndarĩ na maratathi. Ona nĩ tũkwanjia bado gwĩciria atĩrĩrĩ na thirikari yo gĩciria ona gĩciria mũtaratara wa CBC nĩ kwanjia gwĩciria atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ wendete gwĩka ũndũ no ndarenda gũthomithio. Ta rĩu rĩ na ngũrie Kamau ũkoraga mũndũ arathiĩ university aikarĩra thĩ gwĩka thesis ya kĩndũ kĩu areka rĩ ndarĩ handũ thesis ĩyo kamũteithia no angĩrwo ta rĩu Kamau nĩ tuge ũrathomera kĩndũ ta rĩrĩ ta masters ya building constructions for example handũ ha kwĩrwo wandĩke thesis rĩ ũkerwo thiĩ twakĩre kanyũmba harĩa ĩyo nĩyo project ya twakũrĩhia aikorwo nĩ kĩndũ gwĩkaga rĩ tarwo na driving thĩ mũndũ athiaga kaneo ngari no kanengerwo hill start ũkerwo ngari no ĩkarĩma-inĩ kũrithia angĩkorwo ũrathomera engineering yes okay tũthondekere macini twĩthondekere kĩna
ege kona kana wĩra ũrutanĩre gatinga kanini kangĩrĩmĩra waru kana wĩra thimũ ĩno mĩrutanie yothe gacunjĩ gwa gacunjĩ ũkecokanie ke nĩ hũthũ okire engineer wa andũ ĩrwo ũndũ mũritũ thimũ ndĩ no ũmĩhoranie no wĩke atĩ ĩrwo ũndũ mũritũ tũthondekere macini ya kũwa minji yeah come with something yes tũthondekere macini irathandũra mbembe macini ĩngĩhũra maĩ kuma Indian Ocean ĩrehe ikamba-inĩ twĩkire aikoreka biochemistry na indo icio tũdisalinate maĩ gĩtahie maĩ gacuku kamwe iria rĩa Naivasha ũmatue maĩ matheru kana maria mathere iki undu wiho taru nona macini cia Germany ona ginya kwĩ macini iratua ikiria tunda to grapes iratua na ikahihinya ukanywa urathi nako mugunda ukahihinya uguo ukanywa juice ukamenyura mugunda ino he undu ugira mwega muno let us think na nĩ thĩna nĩ tũma andũ mecirie mũtikae gwĩciria atĩ mũceni akinyĩte hau atĩ nĩ kĩrĩa nĩ thĩna ũrĩa arĩire ndakwĩra no noguo andũ mararĩha thitima goro they are thinking no noguo twakorwo na icirwo Hiyo tutia kinyire hau ta China kana makorwo na icirwo makĩrĩa thĩna mũno tondũ rĩu Mirika Mũthingati agĩkwĩra mena George mathiĩ na Epic kũrĩa China rĩ no akwĩre nĩ marĩa nyoka yes ni mugeciria mukahuta mugeciria mugwika ati no rĩa turuta mwanga ga poison kamuri tugakaruta poison ni nyoko karuta karehe na poison ino ngekita thamaki ni mukaria to ni muhutire thina ni ukire nyoka choma yes guku gwitu ri tutitware thina muno guku tutikona mathi quick that one I agree tutikona ma tsunami no na he mathina tutacemanagia namo that one I agree totally with you he thina tutari twaria guku rĩa tukaria mathina mamwe tugeciria Njoroge mwana kera gukira rucinĩ agakora arugĩirwo cai nĩ nyina ati wahutani uguthi kwĩ mamu wanyu agacoka koimira kambe agatinda akirerete ka akaringa hĩa igĩrĩ agacoka hwaĩ-inĩ mami ũrugĩte kĩ akaria akaihũrĩrwo nĩ nyina agamu akambere ĩngĩ agathiĩ akanyua kanuthu agacoka mami nĩ ndoka ndĩrenda kũrĩa ageciria rĩ tiga ũguo mamu wao tondũ nĩ harĩa mũriũ aigaga cabi cia cube akairuga irio akamutigĩra hau na magathi gũkoma mami wao akaingĩra cube akoya nguo cia mwanake akamuhũrĩra agathambia uima ici nĩ cia Kamau akwa Kamau akahũrĩrwo tũcati nĩ nyina Kamau amĩaka 30 Kamau ageciria rĩ no nginya tũrĩe thĩna nĩgetha twĩcirie thĩna nĩ mwarimũ bũrũri witũ wa Kenya Kamau mũciari arathomithia mwana agagũthomithia agagũcarĩria mbeca agĩtungumanagia agacoka agagũcarĩria wĩra mũndũ mũgima mamu wao nĩ ũroka haha nja wa Royal Media aciari mũriũ na nĩ ngwenda kũria aciari rekarekie rĩu ciana mũndũ akinya mĩaka 20 kĩ tũmahe 25 mũndũ ũcio nĩ ingatwo mũciĩ agethe na kũu onawe wakinya mĩaka 25 uma mĩaka 25 wĩtire ũkiuga wĩ mwana wa niĩ hima wui Kamau ndarĩ ararĩa nĩ mwamugira gakima Kamau mũgima njorogethera Kamau wĩra na mũcemanagia na Kamau ũcio ndarĩ akũria ona no akũkie na kĩrĩa no mami wa wui Kamau wakwa rĩ wui maĩ orĩire wachana na Kamau wako akona ni mtu mzima sasa you are that's a very very good point aciari nao nĩ matete ciana kwanja gĩkũyũ gutinda wui ng'ania wui baba witũ gũtũnia nĩ mũtũnĩtie ciana cianyu mũno nĩkĩo iranyua gũkũ bara ũrĩa ikwenda tugucokereria na Kamau gucokereria kũrĩa mwena wa Laikipia ni ithaa rĩa thigĩrĩ na nĩ ngũthi kũrĩa Kiambu Town tucemania na mũcimio kana deputy majority leader wa kaunti ĩno ya Kiambu gwĩtwo Francis Koina Kamau thengio Njoroge gatarĩ hinya kanyua mũnju agakanyotoka angĩkorwo mũndũ ndahĩtĩria nĩ mĩario ĩrĩa twaria tũkĩmuramura andekere ndarĩkia nyinũke na thayũ nĩ kweli na rũciũ ndokiona thayũ ũngĩgorĩa kwagĩrĩire don't apologize when you say the truth don't apologize ngajarwo mbuye gũkũ bye Morticians are people just like